Thikũ nini thutha wa rũhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA kwanĩrĩra marihi ma ciringi 16 harĩ o kilo ya macani, ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩrũmanĩrĩire nĩ mateta ma arimi makimenereria marihi maya kuumana na ũkunderu wamo. Rauga mũrĩmi arauga nĩ akwenda mbeca nyingĩ kũrĩ ciringi 1 na nĩ tũrarĩkanĩire na KTDA mĩeri ĩrĩ gĩthira marie na arimi o society ikare thĩ mũrĩmi auge akwenda kũrĩhwo mbeca cigana kuma ciringi 15 nginya ciringi 20. Ũndũ ũyũ nĩguo ũgucĩrĩirie mũgambo wa Minista wa ũrimi Mwangi Kiunjuri ũmũthĩ ũyũ akimenereria marihi ma thĩ marĩa arimi maramũkĩra. Julai mwaka ũyũ ũgĩkinya mũrĩmi arĩ mwĩhao wa macani mbeca iria arenda kũrĩhwo na tũrarĩkanĩire ciringi 20 hatirĩ kwarĩrĩria, no arimi a society maugire matirenda. No ũhoro ũcio nĩ ũrahĩtũkirio, arimi a macani nĩ magũtwarĩrwo maratathi mandĩke o society kauga turenda mbeca ciganona KTDA wĩra wayo nĩ gwĩka ũguo tũraugire. Ningĩ Kiunjuri nĩ augĩte harĩ bata mũrĩmi akorwo akĩigwo mbere thogora-inĩ ya macani, kuona nĩwe ũrutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno macani mangĩgakinya thoko. Atĩ wĩra wake nĩ gũtwara macani gĩthĩi-inĩ, agacoka nginya mbeca gũthomithia mwana ndarĩ, agatuĩka mũrĩmi atwaraga mbeca gĩikara na KTDA, agacoka gũthiĩ Equity gũkomba mbeca. Ũhoro ũcio tũraugire no nginya ũkinye mũico. Kuona thogora ya igwa onayo ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ngwatĩro, Minista Kiunjuri nĩ anĩrĩire atĩ arimi a igwa nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra marihi mao, gũkũ akiuga ona arimi a mbembe nĩ arore ũrĩa kwagĩrĩire. No ningĩ mĩeri ĩna ĩgĩthira no nginya tũtigĩrĩre nĩ twarĩ na atongoria akũrĩa cukari ũrĩmagwo metĩkĩre cukari ũcio iganda ikorwo na onjorithia angĩ thĩinĩ wacio 51% inĩ onjorithia nĩguo ungumanio thire ithĩ-inĩ icio. Arimi a mbembe nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmarĩha, nao kuma ũmũthĩ nĩ manjĩtie kũrĩhwo mbeca ciao. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩrongoreirie kwarahura rũhonge rwa ũrimi rungu rwa mũtaratara wa itugĩ 4 cia thirikari. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Mwarari.